Gikirira giaku Jehova nigikinyaniru ma, githondekaga mundu wira wa Jehova. Ni mwihokeku uhigagio ria utari mugi, mataro make ni mekereru makenagia mundu. Watho wake ni mukembu wikagira maitho makwo theri. Ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma, ndagetikira roho wakwa kionane na kuora. Rinyonagia njira ya muoyo matuko makwa mothe, tondu hariwe ehoni nyingi gikeno kiingi guoko gwake kwa urio, nginya tene kumba maundu mari murio. Guoko-ini kwa Ngai kwa urio kumaga maundu me murio. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga thie channel-ini ya Kamburi Songs, wandike Ngai ndangindekereria ni gukora rwimbo ru hau. Ngai amurathime muno aria mathiaga channel-ini ici cieri ya nyimbo na ya nikio kiigaga, magatushira, magaturaikira, ona magatu subscribe-ira na magatwandikira thamaji. Ngwiraga mbere ya maundu mothe gutiri undu ungi twambaga gwika tiga kwamba kugathiriria Ngai. Maandiko thiini wa Mathayo maugaga Mathai uhoro wa Ngai mbere, namo maundu maya mangi mothe Ngai witu ni akumuongerera. Tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni muma andu na ndahana mundu wa thi. Atumire gukie twina thayo twarahuka wega, atuhe hinya twaumagara, na ni kuri andu atanetikira marahuke, ni kuri andu atanetikira mone muthenya wa umuthi, kuri andu me mathibitari, kuri andu mararoka rucini guthi kurora endo ao mathibitari. Na we Ngai ndanatikira oroke kuu. Kuri andu me njera thaa ici, na we wi muohore ngoro na mwiri na meciria. Ngai aroririkana acio me mathibitari, aroririkana acio me njera, ni tondu ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku, na we mwenyewe arokurithia na akugitire kwi mauru mothe maria makoraga mundu wa thi. O muthenya ngurehagira agenia mithemba mingi, na umuthi twina apostle, na apostle ngoretwo ngiuka nake kaingi ni tondu wa uria muramwitia, especially Atumia. Atumia ni maragwitia na njira nene muno. Thank you. Ngwiciria ni maraigua hari undu urauga na ni hari undu uramateithia. Ngwenda ugeithia andu aya apostle nikio kiigaga family, umaririkanie maritwa maku. Wona warikia gwika uguo ri Ngai atuyohorera tukwaria. Yes. Ngai arogocwo muno muno. Amen. Mwathani Jesu arwambarara. Amen. Thiini wa miturire yanyu athikiriria. Yes. Na thiini wa miturire yitu. Niguo. Ona barare haha. Yes. Haha platform ino ya nikio kiigaga. Amen. Ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Maritwa makwa njitagwo Apostle Esther Kamau. Yes. Na ni njoketie ngatho kuri Ngai muno ni tondu wa kweka mweke gaka gakwaraniria nawe ngikiriria. Yes. Na riu ningi ngacokia ngatho ni tondu wa nikio kiigaga. Yes. Arikio gitongoretio ni Kamburi. Yes. Ngai arokurathima ni kuhe this opportunity. Amen. Gwitikira ngorwo ndi haha niguo nigetha njaririe athikiriria. Niguo twikirane hinya mahinda-ini maturi. Yes. Turaikara mahinda ma muthia. Ni mahinda ma muthia. Mahinda ma muthia ni mukoretwo ngimwira mawira maria ndutaga. Niguo na ni mui. Yes. Ni ndaraga atumia. Yes. Ni tondu mutumia muge niwe wakaga mucii wake. Niguo Kirimu gikamomora. Ni ndaraga koragwo ngiririra Ngai muno. Yes. Ni tondu wa mbegu iyo. Yes. Na niwe mwana wa kahii. Niguo Na tuiretu twitu family. Yes. Na riu ningi ngahunjia uhoro mwega wa Jesu Kristo. Yes. Ati mwathani ni ahotaga. Niguo Na ngakira andu. Niguo Especially ithui guku. Ona bara cia neneha. Mwathani athie mbere itu. Yes. No nginya tuhotane. To niwe munene wa ita. Ni horo wamo. Ndukorwo ni hinya. Niguo Gia na hinya. Yes. Yes. Ngai akurathime muno apostle. Amen. He kiugo wauga
na kiugo kiu andu no makinyita na njira ya uhuthu no ni kiugo kirikiru tungikinyita na wari ati ona mbara cia neneha niguo no tugutoria especially mbara cia micii ni urakora maundu moka o uguo hinahi unexpectedly niguo njiguaga makiuga na githungu tariu he na kana na ni pole muno ni undu wa family iyo he na kana karathecire karia kangi na huma nyironire ni ndironire horo cio na utakurumirira wega na ni kao kuringana na ndirakionaga na kana gaka karari o kanini gaka karathecire gaka na huma kaundu kau ni karatumire ngie na kieha muno na ndiraigua ngoro yakwa yaga thayu na ndirira Ngai aririkane family iyo na ndireguria atiriri kana kau ni karathecirwo na huma na kuratuikaga kararehirwo thibitari na karekarire 24 hours gatari karatangikirwo ni ranyita riu ri ona no twage gutindanira na uhoro wakwa wa gutangikirwo ni ndeiguire kieha muno ndu wa muciari ucio nigetha ciugo cihingie ati ona mbara cia nene hari mwathani witu no egutuhotanira tondu riu urenda kunjira mutumia ucio Ngai arokuririkana niguo no cio ni undu murito muno mwana waku agathecwo uria ungi niguo na ciothe ni ciana ciaku niguo ucoke woya maguru wathii thibitari ima ugaikara muno ugigatangikirwo na ni wagirire gutangikirwo icio ni mbara nene muno kariga ciumite humere o mutwe na ni mwana ithecereire mutwe ndagitari no tumuhe challenge iyo ndagitari ona inyu mugakiririkanaga undu ta ucio ni wagirirwo kuyo emergency no ingikwira u mutumia uyu maundu ona marituha wihoke Ngai ima tondu wehoka Ngai warekereria Ngai ni eguthie mbere yaku na ni egukuruirira na Ngai no ungihota kuonia mwana ucio kamburi ni arahurukire mwana ucio arahurukire aga gutangikirwo ruu ni ruo runene muno ndinahota ku follow up rugano ru kaundu kau ni karanjikiririe kihana njira nene ucio ni horo wina ruo mutu God Ngai arokuririkana mutumia ucio Ngai arokuruirira Ngai aroguthie mbere thiini wa ritwa ria Jesu riu ona undu ndirecirie muno apostoli ni kana gaka karathecire gaka ri ni ndirakahoire Ngai muno ndirira Ngai we niwe ugukorwo wi hamwe na mwana ucio tondu mwana ucio no ekugimara na no waguthia kinenehaga na no wakeragwo wekire ona wi munini ndirona ona mwana ucio bado ngoro yake no ekugimara iri ona kironda githiti ni undu murito he kana gekiri uguo gakihuthika ni shaitani gucina mucii wao na waruthiririo ukona kana kau uguo tiguo kendaga tikwenda na agweterwo horo ucio no kurira ariraga tondu ekwendaga niguo riu uhoro wi thiini wa mwana uyu watigwo ini ingiuria family matige gutinda makiugiriria mwana ucio tondu ni mekumuthukia meciria na endwo muno mwana ucio tondu riu ni atigara ucio ni mwana wa atigara na no Ngai tu wenda atigare nigetha ndakagie na kurwara meciria na kurema ndu ona ni egukora ni eguikara one riu muru wa nyina ndamuonaga no akigimara riu hihi kamwana kau karathecanie kena miaka igana ndiu kana ndironete ndiu kana marauga ni 6 mwana munini ni mwana munini
mwana munini na niki hi marekanite nigetha thece uri ungi na uma actually ona ti ndigwicira ni mbara irariho ni ithako gwicira no ithako uria mwana hihi ngiciria ni ngugutheca you see no toguo uga atiriri shaitani akahuthira mwana acine kwao undu ucio githi nduratucokia na mucii muno na nyumba tondu githi ndurona shaitani ni amenyete aciari ni marathi makagimara meciria uguo matingika uru riu ahuthire ciana riu ri shaitani ri angikwenda we no ahuthire kindu giothe kiria gikurigiceirie nigetha urakari nigetha wone ta gutari ngai urakari no ahuthire mburi no ahuthire nguku no ahuthire kwanza ahuthagira kindu kiria wendete no ahuthire muthuri ona mwana no ahuthire mwana no ahuthire mutumia yes nigetha we urakare wike uru tondu uguo weka uru uguo niguo kwenda no ingira ciario cia tiriri kana muciari ucio agiko ciana ni thia igakua cieriri ta turia turathire na ruwiri kamwe karathie kuguthara karia kangi marathie ri maragwo ri agiko ni anyina omwe ri na ni twanaigua twana twiri ni twakua twitwe ni njui twana twa twathire ninge na rwe tuthite gutupira twanyina omwe riu ucokerie ngai ngatho tondu ni watigwo na kamwe woe tu moko maku na iguru ucokerie ngai ngatho na witikire tondu Mugikuyu aigire meguitika matire muoi na witikire ati ngai ni urendire mwana ucio athie na njira iyo tondu gutire mundu gutura thini yes wa keri umenye umuciari kiugo kia ngai kiuga maundu maria matukorete ti mageni ni manakora ngi no ngai ni mwihokeku hau niho hangenagia yes ngai ni mwihokeku ni atuthondekagira gacira yes gakuma undu-ini ucio ugacoka na thutha yes tukaragia story yes kuoguo ri maundu ni marakora andu maritu maundu matari monekana maundu maria marakora andu ihinda riri ni maundu matari maiguika maritu ona maandiko macio maugaga atiriri ati nakio kinyamaro giki ndugakiririkanaga tondu gigakorwo kirikitie kuhituka ni toria tugaga ni kwari eri nino ni kwari corona na hario maandiko mangi maugaga atiriri kungiuka muiyuro ikani thini wa Isaia kungiuka muiyuro ngai abangite ni uguthi naguo no huguthi naguo ona ungiurira mabururi ma nanja ukoroha hau kianda hakauga atiriri kungiuka muiyuro ona ukiohatite andu ngai abangite nduguthie ugutigwo hau uguko urugamite oro uguo ona mutumia ucio no ndimwire uhe kiugo wahuthira etikire na no ndimwire bado etikanie nani na etikire ati ngai no wa mwena wake na ngai ni akumutuga muno thutha uyu ndeciria atiriri hindira wagweta ati shaitani no wahuthire ona mutumia shaitani no wahuthire muthuri tondu urakora kuri ona kesi ingi irahanikire muthigari aroraga girlfriend yake na guku ndiramenya niku na raigua muthigari uyu ri arari ona mutumia araumire utuku na aroya bunduki yake na arauma na arathi na aroraga mwana wene muthigari ucio arari na mutumia
Yes, kuringana na ndironire. Kuhanite. Kuringana na uria ndironire. Angikorwo ti ucio ndironire hena ungi ndiui. No riri ni ndirecirie muno horo wa athuri aria mena atumia aria maragera airitu ene ngero ati ni girlfriend. Kune kuhuthirwo muno ni shaitani. Ona no toge kuhuthira specific muthigari tuge mundurume. Mundurume ungi. Yes. Ena mutumia no ena girlfriend. Agathondeka girlfriend ni ehiana ni yahitia either amurage kana amwike kiundu kana atigia muthukiria muturire wake. No ngiona uguo girlfriend yo no ngai na mbeca tondu mbia ni cirehete oro kabu Ucio na ndaraĩ na kindu girlfriend ino kau nanga karari ukairitu oguo innocent ni kigo giki ndirenda kuriha kia riri shaitani angikwenda oh dear itondu riri ni ndauma gwakwa ndatiga mutumia wakwa na ciana ndathi ndoraga muiritu twi ndugu ona tiko muikia ndi muhikiti o murage tu ni tondu ni ndirenda kumuonia mawatho hihi na ithe ndono cio ni roho ina hinya muno ni roho muru na akiacokie yurage na atige mutumia na ciana tajira ni urona roho cio tako ukarigwo na gwake na nitagwitwo wititwo roho ucio ni muingi muno hari ona mutumia ungi nake aroragire ni murume na aratiga andika marua arira ciana ni sorry ni tondu wa kumuragira thoguo nake areyuraga gwiciria kamburi nikio ngai atuigite haha nigetha turirikanie andu atiriri gukua ti kuo mwisho we urabanga kwiyuraga ri bo urabanga kuraga ucio ungi tondu mundu ni kubanga bangaga ri ucio kuo mwisho no menye tamaka Jesu ni aroka na gutire mundu utakarugama mbere-ini ya Ngai ukuite kana utakuite oige kiri uguo niki na andu ni makarira muno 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 no riu tondu ni wagitinirio ucio ungi muturire ri nikiura ni faida iku no mwirite ate kuragana nikuo macokio kana nikuo ko solution yes tari ngicoka ha maundu marituri tondu oguo tugire maundu ni marakora andu maritu muno muno magerio ugakora andu aingi akorwo ni maundu maritu ndahotaga guthie kwaria na mundu akiraga agakira makaingĩha mutwe yes akabanga kiundu na koiga no egwika kiundu kiu na gathie gwika wacuthiririo ugakora maundu ni marakora andu maritwo na mawira biashara mawira maya andu mararuta kwandikwo wira ni ubutirwo ni uhuthirite mbeca ciaku muno muno gika siasa ni wagwa ni uthomithitie mwana na mbeca nyingi ugakora kure umirira ti uria we weciritie ti uria we weciritie yes ti uria we weciritie yes wakora maundu ni marituhire muno muno na wacaria njira gutire wakinya mwisho taru kwina disaster gwe ya ngaragu ugakinya mwisho hari urerutanirio guo ri urakora kwirutaniria ku gwaku no tatu yes nibu geciria we no uninire family yaku na we nine tiga ucio tiguo mwisho tiga kuraga ucio ungi tiga kugera ngero gwenda ucuthiririe Jesu Kristo yes ari we muoyo mutharabaini ndaguthaitha tarora Jesu ni akuire ni tondu waku ati acuthiririe mutharabaini acuthiririe mutharaba
acuthiririe mwathani tondu hau niho macokio mangiuma. Nie no ndimwire Ngai ekuona muoyo tondu andu titaramenya maramenya kwi Ngai. Ngai e muoyo. Maundu maingi ni marekwo muno moru tondu andu ni marakiona ringi ona ithue hunjia ni tumire njira na tukauma na njira ya giconoko muno na muno na thoni eni aiko muhunjia ni areka utharia ri, aiko muhunjia ni arahura mutumia wake ri, aiko ciana cia muhunjia nicio ireka maundu maria moru ri ta njira ukaga guthie solution ku gutire. Na by the way hau no turimire hanini no nyende turimire hanini urakora muhunjia ciana ciake nicio ciuhigirire waganu muno eni nicio cina marasta kana ugakoraga muhunjia uyu kanitha yake ina ciana ithomaga kuo no ciake itithomaga kuo ciake itithomaga kuo tondu itirenda. Muhunjia uyu macamanagia na andu kirabu ti munyui muno tondu anyuaga nginya agethugumira taura mbica ari muhunjia ongeweho twaiguaga ati athiaga kurugama Sunday mbere ya andu muriu na ati ni kuiyurio na roho na no amenya ni kumenyera ni amenyerire ndangihota kurugama hau atarutite roko etagwo kuruta roko na ndakwira we muhunjia Ngai ni arakuona oi Ngai waria memuoyo na Ngai niwe wagwitire tene muno na wari na thina muno na ndungi affordire ona kugura soda wathia na maguru riria wagia tubesa ukariganirwo umenye ng'ondu icio ciothe ikurumirire wahitithia kamwe ga tutu niguo Jesu oigire waikio githii ngingo wongongerera ndeto eno ina gwitia andu thiriteni ni watuma ndicirie muno tondu andu aingi Ngai ni aturutite kunene na agaturathima na njira nene through kumwitikia na kumuhoya muno ni twamuhoyaga muno na tukehinga kuriro na kunywa nigetha aturute riri-ini uyu atutware riri-ini uyu ungi ni tondu haria mundu akiri hindi otihwa ri no ugakoraga atiriri we ni wagire indo muno riu thutha ucio Ngai akigwa kiriro giaku no ndaika ya mwisho we ukigaruruka Ngai umurihaga na uru ukimenyera ukiona tari kawaida kunyururagia Ngai tondu andu mbeca ni iroka ahunjia nio makuite mburi tatha na Ngai na undekere muhunjia tondu kiugo kia Ngai gikiuga ndungata cia Ngai ni ciake ciagwa niwe uciukiragia undekere tu no ni twagirirwo gutuika muhiano tucenjie tu ni tondu wa Ngai otherwise Ngai ndarikitie gucagura ndungata ciake o uria kuri uria ungi wathire we ugithurwo na riu kuri aringi mekuoyo ni Ngai ona gwirire Elija ndina angi nditigeirie eni matainamirire Ngai cia mihiano ni tumutite muno nani tondu nani ndi muhunjia na ndikiri muhunjia munene na tukiriona ahunjia itu bado eni aria matuhunjagiria no ni ngiuria tucokie mwaki wa kigongona na guoya wa gwitigira Ngai tondu angikorwo muiritu wa praise and worship ni aragia ndari oku na agathiaga na mbere kuina kanitha-ini ri no rio ni aria angi niki giki ni atia kurathie na mbere akauga ni kiama ri ti ni kirathimo ri urarutire ku urarutire ku no waganu na we muhunjia urarega kumuria niki inu itene
Niĩ to ndagĩthomaga Kawangari wa banana. Eke ngwĩre andũ mambaga gũthikĩrĩrio biũ na wamenyekana harĩ ũndũ ũrekire ũhiki ũgakanjwo. Rĩu maũndũ macio mathire kũ? Tũikarei tũrĩ atheru nĩ tũcokei kwa Ngai. Ngwĩciria nĩkĩo maũndũ maya tũkwaragia maroneka. Akĩrĩkĩo maroneka. Ũgakora he mũthuri mũrata wakwa Kai ndũtũiguĩre tha nginya niĩ. Apostle mũthuri ũcio aranjĩraga atĩrĩrĩ mũtumia wake nĩ ahurũkire. Ahurũka rĩ akĩhikia ũngĩ no we ahikire arĩ na ciana 3. Gĩcoka no nĩ marĩkanĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ mũthuri mũkũrũ nĩ marĩkanĩrĩte atĩ na mũtumia no mũniaru nĩ marĩkanĩrĩte tũtikũgĩa ciana ingĩ. No mũtumia nĩ arĩ na wenji na ũkuri na akĩgĩa na mwana ũngĩ. Nĩ agia mũthuri ũyũ na njĩra nene mũno. Kũgĩa ti ũguo. Okay. No gũgũtinia tu. Nĩ ndanyita. Mwana ũcio nĩ Ngai wamũreire. No kũringana na mũthuri ũyũ akĩnjĩra rĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ he kaũndũ endire kũgĩa mwana ũcio nĩgetha ahote kũnyita mũthuri ũrĩkũ. Tuge mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ akĩnjĩra nĩ ta marĩ ndũgũ na mũtungatĩri wao. Nona na agĩcirĩria ona mwana ũyũ no akorwo ti wake. Rĩu akanjĩra nĩ magianĩte mũno na mũtumia ũcio nginya areciria athiĩ amomore nyũmba ĩyo tondũ mũtumia nake nĩ aregeire kwa mũthuri ũyũ gĩa biũ na ndarau tondũ mũthuri ũyũ nĩ arona atĩrĩrĩ harĩa akinyĩte no erute muoyo kana amanine othe. Rĩu nĩguo ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ hau ona hatirĩ na solution. Angĩkorwo biũ we wĩ mũhoi Ngai na mana roho rĩ ndwĩre Ngai akũrũĩrĩre mbara ĩno either akwehererie tondũ nĩ acemanĩtie na maũndũ maritũ mũno. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa kũremera Ngai rĩ ngwĩciria nĩkĩo ũrakora aciari nĩ mathiĩ mehera matiga ciana na ihera. Rĩu rĩ wa mbere mũtumia ũyũ nĩ wa mũthuri ũyũ. Nĩ amũhikirie tondũ mũka nĩ agĩkuire. Na nĩwe werwo tũtikagĩe ciana ingĩ. Na makĩrĩkanĩra wega. Tondũ mũka akua rĩ nĩ atigire ciana 5. Yes. Mũtumia ũyũ ndakagĩa wake. Ena 3. Ndakagĩa ũngĩ tũtikagĩa ingĩ rĩu na marĩkanĩra tondũ nake no mũndũ mũniaru. Nake mũthuri ũyũ wahikania rĩ kana o wakuirwo rĩ nĩ mũndũ wana tũindo. Nĩ wanyita rĩu ngwĩciria mũtumia ũyũ akĩona atĩrĩrĩ ingĩgĩa na bikoni atĩa gũkũ. No ngĩire kana na gũkahapeni akagĩa kahĩĩ egũgĩthikũ. Rĩu rĩ wa mbere ũhoro wa mwana ĩyo na ti icio ũcio nĩ ũhoro wa Ngai. Ũhoro wa mwana nĩ wa Ngai. That is one. Ũhoro wa mwana nĩ wa Ngai ona tũtingĩingĩrĩra. Ũhoro wa mwana nĩ wa Ngai na mũthuri ũcio ingĩenda kũmwĩra ũũ eige ndundu ndakeyũrage tondũ mũndũ akuĩrwo nĩ mũtumia atũraga acaragia mũtumia wake kũrĩ atumia arĩa aracemania nao. Mũtumia waku ndũkamuona rĩ ona ha. Mũtumia waku nĩ akuina ndũkona take ona weka atĩa. Ndũkona mũtumia ta ũcio ta waku. Na nĩ kaũndũ karitũ. Nĩ mũritũ gũkuĩrwo ti thako. Aigoka amenye ũrĩa wendete na ũrĩa ũthũire rĩ. Kaba ũrĩa mũgianaga nake. Na rĩu ũyũ rĩ nĩ ũrona nake anga nĩ mũndũ wa kwagaga ta irũtũ-inĩ. Ndũĩ rĩu ũyũ woka enania
nĩ mbeca na bata nacio rĩu gĩthikĩrĩria ndinakwĩra njĩra mũthuri ũcio ngĩmũũria atĩrĩrĩ na mwamenyanire atĩa wendo wanyu wambĩrĩirie atĩa akĩnjĩra na kũu kwao rĩ nĩ mathiaga kwenja mĩtaro ya nĩ mũnyoko wa udongo rĩu mũtumia akĩrĩmwo nĩ kwambata handũ rĩu ũyũ wahikagio marĩ na ũngĩ no andũ a itũũra rĩmwe nĩ ka distance kidogo no wanyita rĩu mũtumia ũyũ nĩwe werire mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ ng'ania ndũkĩngucie ũnyite guoko ũrĩa ũngĩkũnyita guoko wambate nĩ wanyita wendo wambĩrĩirie ũguo no rĩu aya rĩ nĩ mamenyaga mũthuri ũyũ nĩ akuĩrĩirwo na nĩ ehotete na ti mũthĩni rĩu ndeto na no moaine nĩ moaine nĩ ũranyita rĩu makĩrĩkia rĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ egũkĩmera atĩ tũnyue gacai haha cai wa gĩcagi no gũkĩrĩ goro nĩ tũrĩ aima ndathi haha ndagĩka ya mũico rĩ ũnyũrona aya nĩ mamenyaga ũrĩa mareka ona nyita guoko rĩ nĩamenya mũtumia angĩenda mũthuri ona ũngĩka atĩa nĩ ũgwĩkĩra box ihenya egũgũ nake mũthuri na mũndũrũme nake akona atĩ ndinang'ang'ana handũ haha no na kaba kũng'ang'ana ciakorire wacu mũgũnda ya kũng'ang'ana nĩyo njega ĩkorwo ĩ njega ĩni ĩkorwo ĩ njega mũno tondũ kĩrĩa aya burst by request tiega tiega hanini rĩu mũthuri ũcio ingĩmwĩra omĩrĩrie number 1 na handũ haha arona ta ningĩ hena mũtungatĩri no ũgwati mũtungatĩri akagĩa ndũgũ na ningĩ mũtumia wene amu mũtumia ũyũ rĩ mũtumia ũyũ nĩ aroneka gũtirĩ mwena atangĩthiĩ we rĩu rĩ handũ haha rĩ weka mbũri ũngĩona atĩa mũtumia ũyũ tũtingĩmwĩra atigane na mũtumia ũyũ na nĩ tũramũkania kwĩyũraga tondũ tikuo solution tondũ no gũkorwo ngoma arahũthĩra mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ weyũrage nĩgetha mũtumia atigwo na indo mũtumia ũyũ wa mbere nĩ aranyua mũno tondũ menye mũthuri ũyũ ndakoragwo kũrĩa nĩ kũruta arutaga wĩra akainũka na nĩguo rĩu ciana cia mũthuri ũyũ nĩ ciagimarire itirĩ mũciĩ cia mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩcio cikũndũ kũrĩkũ gũkũ rĩu nĩ wakĩigua ũgakoraga mũthuri agĩkinya ũguo actually mũthuri nĩ oya arũme arĩa mũtumia ũcio akoragwo nao nona rĩu mũthuri ũcio nĩ agiĩkĩte mũno tondũ rĩu nginya mwanake ũrĩa warĩ mũkũrũ wa mũtumia ũyũ wahika rĩ nĩ agimarĩra gũkũ na arua rĩu no igua rĩu manyitanagĩra na nyina kwenda kũhũra mũthuri ũyũ nona mũthuri ũyũ no akaga thayũ tondũ rĩu nĩ arona haha hatirĩ na mũciĩ mũtumia ũyũ nĩ atuĩkire mũrebi athuri ake na kũnja nĩ aramamenya ti kũmũracĩria mũracĩirie atĩrĩrĩ kambũri na ti na ũru mũtumia ũyũ tondũ nĩ aroneka ona ciana ici agĩte na gũkũ na gũkũ ona harĩa arĩ na ndikĩrĩ na ũru rĩ handũ ha kwĩyũraga tikaba gũtigana nake kambũri ona nĩguo ndĩreraga mũthuri ũcio atĩrĩrĩ handũ ha kwĩyũraga rĩ tikaba gũtigana nake noe mwana ũyũ maciarire arĩ agĩtuĩke mũtumia nĩwe ũraregera gũkũ ageretie kũingatwo akarema kinya nĩ athuri ndakwĩra ageretio nginya kũingatwo nĩ amũrũ wa nyina no ũyũ ũrĩa mũkũrũ na ageterwo athuri kauga gũkũ ndarauma nĩ ũranyita rĩu rĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ rĩu mũthuri ũyũ ndĩramũria solution yake aranjĩraga atĩrĩrĩ arenda wa mbere athiĩ ambia momore nyũmba ya kĩmwana kĩu acoke ĩno arute mabati na na mĩrango ndĩramũria solution na nĩ mũthuri mwega angĩmomora rĩ nĩ nĩaga gwa gũikara ndũĩ ndaikaraga kũu na gũtirĩ na mũndũ ũngĩ kũu kana mwana wake no nĩ arega no ta nĩ mahikanĩtie na makahika na nĩ aregera gũkũ aregete biũ na egwĩka ũrĩa ekwenda kwanja ũkage mũrĩ ũgage kũu gũkũ ndikauma rĩu mũthuri ũyũ nĩ athuri arĩa ahoreri ũkona ta hena hinya ũngĩ wĩhithĩte na kũu ona nĩguo aranjĩraga rĩu ningĩra mũthuri ũcio
mahoya mandiko moigaga ati mahoya no mo mangituma ngairwo very true ngai ria wendo wa mwathani ati kuhoya no kungituma ngairwo ngai ria wendo wa mwathani no ngimurumagirira wi guku thiri ni ukamuona kuu gwake iguru uguo urabatara wambe umurumirire nigetha ukamuona na kumurumirira ni kurumirira Jesu yes to niwe watwirire mwanumirira nie mutiri hindi mukora na ti murumirire ati o uguo wihakanitie giko asa kwina watho no mwaka withambe yes o turatuga withamba niki ni kuruta nguo mburira mwathani mehia maku mothe point ino iroka atiriri tondu ndienda tume haria twambiriirie uhoro wa micii uri uroka ugakoraga mucii wake tona miaka 20 30 ni wathira muthuri agera yake na mutumia agera yake ciana ciatuika mburiri gwatuikaga kuria kwari ngucoka handu ndanoiga mutumia uria mugi akaga mucii wake na moko make yes kirimo gikamomora yes moko make yes atumia ungikona mucii uramomoka mucii wina mutumia mutumia ucio niwe uraremwo ni gwaka mucii wake na kuiga ta kinya kire itina nikio kiigaga yes na atumia nikio mutumia ubagwo yes nikiahotage gukua maundu no kwina maundu maritu mara ithu atumia tutiotaga kuinda kurira ni turiraga life tondu kaburi mutumia arema eragwo hana nyukwa I mean mwana arema eragwo hana nyukwa nginya wakahi utukitie mami wanyu ni woremetie mwana uyu ni woratuma ciana ici ithi no ni mandiko mauga uguo riu gutigikiuga mwana kirimu aturagia nyina na kieha no mwana mugi atumaga ithi akene koguo atumia ni mahetwo responsibility nyingi muno yes na atumia no metirie hinya kuma iguru kwa Ngai nigetha Ngai amahotithie na nikio ingiuga atumia no nginya tuhoe Ngai tarore mucii ucio ni mutumia na ni waigua muthuri arauga we no amomorire nyumba tondu mutumia niwe nyumba afu muthuri ucio njiraga ati mutumia ucio ria mbere ari mwega atanagia mwana ati ari mwega nginya undu nginya onake akoragwo na aka ni rona wagirite nginya riu uria mwinake akona ta swiss tari we wina thina we yes o rimwe ina watumia aya riri apostle tondu mekuo especially nyumba ici wonaga tukomboraga kirone kianja indo ithambagirio muberethi macemanagia othe hau muberethi-ini he muthuri wakananirie gwake indo itikanathambirio muberethi na akananirie tari ni tari nona uria muthuri aragia tari kirumi aratiga tondu ni ariona mutumia atheceirio uri ungi na kahiu muberethi agakwira ha he muthuri wakananirie uria wonaga mutumia akianjiko hau hakenja na akahagira gatheri kana tuirio tondu hari mekiriirio irio thumu tondu we njandukire na rugano ni uiru atumia aya moyaga mirigo makora mahetwo ndeto kana magacogerwo no atumia aya angi ora amatiga buroti na athuri ao na ciana ciao na micii yao ri we wacogerwo ure no ya magucogera matinora na tikuga ate matiruaga ni maruaga ndiranyita we woya mbigiga ciaku wora wathii na waihuria
ndagika ya muico itondo gikuini tene ungikiingata uragirwo nu ndungigirwo ni mundu no ngugire nguingatite no ungiingata uguo na maguru maku kaitonete uguo we ni wogacoka oha wau ndio na mundu mekamiri niguo acio na watia ni atumia acio moyaga mbigiga agekira nguo makonia akauga thie no rume ni athie na ni kuigua iguite ndeto na heo ni aya atiga kwao na ciana ciao na athuri yao ambe amenye atumia acio maragucogera horo wa mucii waku ni monete muthuri guo ni mundu mwega eni riu makamenya uyu tukumikishua ni matigana na ucio muthuri ni mamenyete inyuĩ mutiroaga na inyuĩ na riu magacaria njira kana kuri gathayu keho magacaria saitani njira nikio kiria riu kiria ni urona ati kaba njikare uguo gukira njikare na mutumia kimbimbi nyumba ni mandiko mauga atiriri ati mutatire utegutigithiria hari undu maugaga kindu ta kiu kimbimbi yes mutumia wa kimbimbi riu atumia no atumia maragia muno para yes ni kuri atumia aido yes acia broti yes etagirira muthuri we ariuka kumwe yes ndari na thaa cia kuruta wira no we ringi ni urutaga wira atumia aria marutaga wira ni maiguagirwo wiru ni aria matarutaga wira very true riu koguo mundu agigakuhe ndeto cia muthuri guo ona kaba mukanitie wikire research ondo nawe ndurakimuria cia muthuri we tondu riu shaitani ahuthirite atumia aya we mutigane na muthuri waku ake ngwire maisha ma single ni moru tondu na wathie na kuunjari no urietha muthuri no urenda mundu rume urakienda mundu rume obvious no ukwenda ona nie urecia ni igana ndimoka kunjira ndimahoere ni orire kwa muthuri kwiruta uguo woiga na miaka yake no muthuri ni aregire kumugira ati riu ni ndathire gwitu njui ni akungira gwitu ndarioka nie mutumia mwandamuria oya maguru wicokie gwicokia atia ni ugwicokia au kore kugwa-ini tonde kuingata dai kuingata kire we twarire ndage kuingata ningi ri ako ni magerio ragerera ri ma challenge cia muthuri ri atakiri we wa mbere ona mwana mahitanagia na nyina riu tiga we atakiri we wa mbere na andu ni mageragira maundu-ini macio na githĩ ndiamwĩra ni kurora maitho kuri Ngai tondu atumia acio maracogera uguo mamatiwe Jesu tondu either korwo mwena uyu kana uyu matiwe Jesu yes na nginya ni mahuthagira nginya ona no mukue nikio arekira orogi irio-ini oro ucio wakwagiraga githeri nja ona gukuruta ungai-ini angoro wewe muhonoku anokio mandiko mauga tutige gwikara tatuhetwo icokire mwenao ni ndaikaraga buroti rimwe kamburi no nginya na mutumia mwakinjira atiri kana gaka gakuto ni gathaka karia gakuru ugakahakaga ha maguta ma ngurwe gatigathemegwo ni ndoi horo ucio wiguo no finally mutumia ucio anjiria atiriri handu ha maguta ri na ni mukuru kungira ari mutumia mwina ciana nene ci cukuru na nie ni ka mbere reke ngutware haria muri moi kagathondekwo oi Ngai waria memu nie na ndiari muhonoku ke ngwire ndakirire uguo ngiuria atiriri maundu ma ndie ndona gwitu ndiguthie ona mami ndari eko ndiguthie na ngitiga gucoka kuhaka mwana wakwa maguta ma ngurwe na ngimuiga uguo mutumia ucio ndacokire kunjariria ni onire hari undu wamenya ni ataukirwo ndanjaririe na tukiuranwo riu we mutumia ni haku gutua matua mori ukwenda guikara na nyumba yaku tondu ucio ngiena yake mucio ngiena yake buroti na we na nyumba yaku na nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mutumia uyu koto ni guthondeketwo undu mweru mundu wanja urario ngou no uniki
thiini wa Jeremia 31 verse 22. Yes. Ate mundu wa joy ukutura uriungaga u no nginyari ugithie gwetha advice ugithie kuthikiriria kana muthuri waku ukerwo muthuri waku makoragwo na ng'ania muthuri waku acererwo okaingira nyumba ndungimwariria ati tondu ndui kuria imire nona na ringi muthuri ima wira na ringi haria muthuri ima na athuri angi ni wajia kumwiciriria ati mundu uyu wanja hindi ukoragwo kiagaga mundu wanja ukoragwo kiagaga no hakero ko toi na niguo ndirakwira umuthi ni guthondeketwo undu mweru ati mundu muka ni wokagitira mundu murume ona nene ayo rona nene amarathurwo ri utarona thiko ici ni mohigite marauga atumia mbere ati anga ni mekwenda kugia na atumia ingi parliament na by the way we thank God tondu aguku gwitu atumia ni marathurirwo ingi muno nginya governor tondu riria wona atumia mokiro guo na riu wona ni magiukira muno mwena-ini wa uthirikari maingira muno kanitha-ini nakuo atumia ukirai hoera muthuri waku na ni ariukaga tene hoera muthuri waku na ndakathie mugitagire nginya na ugitiri ni kugitira na mahoya na atumia makiaria kurutana njega muthuri waku ekaga tiga mutumia Mugikuyu Etagwo mutumia ni gutumiria maundu uguo no ukore mutumia ni aroni utucira tungi ugakoraga ni arongoririe ngai ingi ona muthuri ndoi na akakegia muthuri aingi muno makigitia athuri muno ukira gitagwo amenikalia chapati ikaya sabasi gutiri kindu kiega ta kumenya uhoro wa ngai agathukia muthuri ugacokaga kwirira to muthuri ni akigire kana ugakoraga ni akua ona indo icio akiri nacio ri ukona nduna ci enjoy ndona muthuri ucio riu ucio tukwaragia uhoro wake ararongorerio ni shaitani na mahinya ma ngoma kwiyuraga. Yes. Neo tio solution. Yes. By the way tio kwiyuraga atakiri mwiso weyuraga wathie ku matuko maku matari mathiru na ni ureraga ni mundu wa gukora na mundu cia arakoma wega mundu cia arathie kuria raicio araria cia joy ndugeciria mbiriria hindi no mutani macio ni maundu aturagikaga we ni life yake ona ria mbere ri no guku pampa akupampaga. Yes. Nigetha witikire one handu ha kwinyitirira eni toto ria kiria ngamira ingiririe mutwe ngithio bwe kiingira yothe nyumba yakinya nyumba ki occupy niguo igitua nyumba yo ni ayo riu nekiraria ngitoka ije hapa ni kwangu riu mutumia ucio tabia icio enacio ni ciaturaga nacio na maundu macio ni mwekaga na aturaga acaragia rume nigetha mamuteithie nikio ureciriria kana ukona ta mena ndungu na mutungatiri tondu ringi akoma kiri ndungu na mutungatiri ucio mutungatiri na kanyamu obvious ni aramuhe kindu na mutumia ucio no muhaka akorwo he undu ekaga ana mutumia ura wetagwo Jezebel ugucagiriria rume he kindu agucagiriria rume nakio koguo muthuri ucio na athuri aria angi mena mathina ta macio ingimera matige gukua ngoro na atumia ke inde mwire atumia mumenye thaa ici kuratuika turi aingi kurikiria obvious muko muri aingi kuratuika turi aingi ti kuratuika koguo ri we nyitira muthuri menyerera guthie ni mukugayana nongi turatharanwo muno ni maroho muno na ni guthukio murenda guthukio ni guthukio eni no wathie maternity Kenya mbegwire kaundu kamwe ka mburi wathie maternity twana twatuhi tukoragwo tuingi ota twatuigite thie ukore ciana ci ni njiare muno ndeciria uguo tukigamba nge
twatũirĩtu nĩ tũingĩ na twatũĩ nĩ tũingĩ tondũ Ngai nĩoĩ kũiganania. No he maandĩko thomaga atĩ bũrũri ũngĩkorwo wĩna mehia arũme nĩ mathiraga. Ũcio nĩ mũthuri ũreciria kwĩita, ũcio ũngĩ nĩ ayũraga na oraga girlfriend. He mwanake wĩrĩga atĩ arenda kũnina mũtumia acoke eyũrage. Rĩu atemangire mũtumia agĩcoka agĩthiĩ akĩhikia irima rĩa maĩ. Mũirĩtu ũcio ndakuire tondũ atwarirwo thibitarĩ. Mwanake nĩ akua. Ugakora arũme nĩ marakua mũno nginya twana tũnini tũhĩ tũkoragwo twĩ risk ya gũthiĩ na ihenya gũkĩra girls. Nona? Rĩu macio nĩ maũndũ mena ruo mũno. Na hĩndĩ ndĩrakire ndĩroria Ngai mbegũ nĩ ciagĩthira tũkũrora ku. Tondũ rĩu anake arĩa menguo matirĩ nacio. Na arĩa rĩu matigarĩte akũnyua njohi nĩ thiru yatirĩ ona ngĩgwatia nĩ kĩndũ gĩtarĩ na hinya tondũ ũrĩa ũngĩthiĩ kũhanda mbegũ ĩtarĩ na kũrĩa nĩ kũgwĩra nĩ ndutu nĩ ndutu. Anake mũtitige gũkua ngoro, mũtitige kũnyua njohi, mũtirũgame harĩa he hanyu. Atumia ndũrũgame harĩa he haku. Tarĩu athuri maũndũ maritũ haingĩ matihotaga kũrĩra mbere ya andũ. Ndũhotaga. Mehithaga bafu kwĩragwo arakũrĩrĩra kĩoro kana bafu. Kana agekunĩka na mĩrĩngĩti akarĩra. Tarĩu niĩ ndatũrire na mũthuri wakwa, my dear friend, ndionire maithori kinya ngĩũria na ngoro kamũndũ ũyũ atarĩraga. Arĩragĩra bafu kana mĩrĩngĩti-inĩ. Kana mĩrĩngĩti-inĩ ũgakora mũtune maitho no ndangĩtĩkĩra wone maithori. No ndakwĩra ũũ, Ngai nowe ũngĩkũgiria maithori mau. Ũreciria mũtumia waku nĩ egũkũgiria, mũtumia ũreciria mũthuri waku nĩ egũkũgiria, no ndarakũgiria. Kĩrĩa kĩratũma ũgerere maũndũ mau maritũ ũguo, kĩrĩa kĩratũma ũkore biacara nĩ yathira, ũkore wĩra nĩ wabutwo, ũkore nĩ wokĩrĩrwo nĩ andũ for nothing na nĩ ũreka wega, Ngai arenda ũmũrũmĩrĩre. Uge nĩ ngũkũrũmĩrĩra Jesu we wanguĩrĩire. Nĩgetha rĩrĩ ona waima gũkũ thĩ ũgathiĩ kwa Mwathani. No waigire kwa Mwathani gũtirĩ kĩndũ. Kũrĩ. Akĩrwe wombire thĩ ĩno nĩ indo kũrĩ ti kĩndũ. Rĩu tũngĩcoka ũhoro wa innovation kana ũthundũri wa maũndũ, no ũkorwo nĩ wĩna kĩũndũ gĩa gũthundũra, no ũngĩ connect kwĩ Mwathani Jesu is the better option. Yes. Is more than Safaricom. Yes. Is more than Airtel. You know, yes. Safaricom internet, yes. Google, yes. is more than that. Yes. Na no aku downloadere maũndũ mageni ũtoĩ ũngĩ connect nake na ũhote kũgĩa na ũthundũri wa maũndũ manene na Ngai akũhotithie kũhota gũthererũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Yes. Na wambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ tondũ he mũirĩtu wainire akiuga atĩrĩrĩ, mũrango no ũngĩhingĩka, cokeria Ngai ngatho tondũ he mũrango ũngĩ ũkũhingũka. Ti wa mũico, ena mĩrango mĩingĩ. Tiga kũrora mũrango ũcio ũrahingĩka, cũthĩrĩria mũrango ũrĩa Ngai arahingũra. Mwathani arahingũra mũrango mwerũ, Mwathani areka maũndũ merũ, tiga kũrĩra. Ũka kwĩ Mwathani, ũka kwĩ Jesu. Ĩrĩ tiguo kambũri, ũka kwĩ Jesu wone mũtũrĩre waku ũkĩgarũrũka. Nĩ andũ maigaga atĩ andũ mahonokaga kĩ. Mwathani rĩmwe nĩ arekaga ũgere ruo-inĩ nĩgetha ũmũmenye. Ona ithuĩ watuona hana kambũri twambire twakunyirwo handũ nginya ũkĩroria maitho maku na igũrũ. Daudi akinyĩte handũ nginya augage nĩ ekũraga Nabali nĩ kũhũta. Yes. No akiuga rĩrĩa ndamenyire atĩ ũteithio wakwa no kũroria maitho na igũrũ,
hau nĩo mũtũrĩre wambĩrĩirie. Ona uga nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ ndorererie tondũ gwĩciria ageretie gũthiĩ kwĩ gavana gũtirĩ ũndũ atageretie, agathiĩ kinya kwĩ gĩtonga gĩa itũra, agathiĩ kwĩ mũndũ wao ũrutaga wĩra kũnene mawĩra maya kũrĩa igũrũ, agakora gũtirĩ ũteithio, no matharaũ arekwo, na nĩ Ngai ũrareka wĩkwo matharaũ macio tondũ arenda ũmũrũthĩrĩrie ambĩrĩrie nawe. Na ndakwĩra haha ti itherũ, thaa ici ũngĩtĩkĩra Jesu Kristo ataanza maisha mpya na wewe. Tondũ na Nebukadneza athĩnĩkire mĩaka 7 gĩthaka, athiaga ũguo na maru na moko gĩtũgĩciria arĩaga nyeki tondũ gũtirĩ gĩakwa. Ndĩratara ũrĩa Nebukadneza nĩ thĩna arĩ naguo. Tanjĩra mũndũ ũcio narĩ mũthamaki tondũ akinyĩte handũ akona ũtonga ũcio wothe tarĩ we wĩhete. No agĩkinya handũ akĩgeria wageria kũhutia ũũ wageria ũũ gũtirahotekeka. Nĩkĩ Ngai arenda ũrekie mothe ũrorie maitho make na igũrũ, atĩ kũu nĩkuo ũteithio waku ũngiuma. Ũteithio waku ũngiuma kũrĩ Mwathani Jesu, no we tu ũngĩhota gũteithia. Na reke ngwĩre, ũngĩmũhoya nĩ egũkũigua, no ũngĩmũhoya wĩ thĩinĩ wa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩ Ngai rathima wĩra wa moko makwa, nĩ kũrĩ principle iria ihũthagĩrwo. Ndũngĩhota kwanjia kwaria maũndũ ma Ngai. Ta rĩu andũ angĩ ndĩraiguire makiuga atĩ anga mathiĩ kĩrabu marĩo mainagĩra Mwathani. Ona ũngĩina ndawa nĩ kũhonoka. Umbũre Jesu, ukiri na ulimi yako, umwĩtĩkĩre. Wĩtĩkie muoyo, wĩtĩkie nĩ akuire na akiriũke muoyo, aikarĩte guoko kwa ithe kuorio, ũcoke umbũre ukiri na kanua gaku Jesu nĩ Mwathani. Jesu akuonokie, tondũ mathĩna maya ũrona andũ makĩgerera maritũ-rĩ, o ũrĩa twambĩrĩirie rĩ, nĩ gũkorwo ũtarĩ na Mwathani. Jesu nowe ũngĩhota. Ona angĩ nĩ maraha Ngai kana nĩ ahonoku. Nona Jesu nowe ũngĩhota. Na akorwo nĩ wetereire mũno, don't worry, keep waiting. Tondũ mũthenya rĩrĩa ũrĩkinya nĩguo ũrĩkorwo tarĩ kũbucia Mwathani oke. Ona maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona tũngĩona Ngai witũ twaikara mũno, no agoka. No tige gũcũthĩrĩria nginya mũhunjia, cũthĩrĩria Jesu. Ithe tiwe wa kũhonokirie, cũthĩrĩria Jesu. Ndũgakue ngoro wona maũndũ marĩa marathiĩ around, wona maũndũ. Tondũ o ũguo twaiga atumia rĩmwe nĩ mathiaga magate mbaũ, tondũ mũrũme nĩ aranyua akanjia kũnyua, nĩ atiganĩria ciana, ndekwenda kũrera na nĩ aciarire. Mũthuri ũyũ rũthĩrĩria Ngai wone agĩthondeka mũtumia waku, tondũ rĩu nĩ ũrona wa mũtere ciana ici arabu ikũhera. We mũthuri na mũtumia rĩ, rĩrĩa mwanjia kũrakarania, ciana ici nĩcio mũrehagĩra thĩna. Tondũ ciana ici nĩ inyuĩ irorete igũrũ ũguo. Ko tarĩ wona kũndũ mũtumia oraga agathiĩ kwao na ciana igatũra irĩraga irenda ndadi. Ikarĩra. Ona ingĩ ikĩũraga igathiĩ gwetha ndadi. Kinya tondũ o matiũĩ gũikara matarĩ ndadi. Na werĩ na mũthuri ũyũ na mũtumia rĩ, nĩ inyuĩ mwamarehire. Mũmenye nĩ wega gũkiranĩrĩria na gũcoka mbara nginyo, mũcokie wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria tu nĩ ũndũ wa andũ aya mwarehire. Na ũndũ ũngĩ athuri mekaga, na nĩ ngwaria hau ũmũthĩ. Athuri mũtumia ambĩrĩria kũgĩa twana, aiguaga ndaramwenda, arenda tũtũ tũnini tũigĩtwo gacũa. Tondũ mũtumia nĩ acenjia shape na maũndũ maingĩ nĩ maga gũthiĩ ũrĩa marathiaga.
Nĩ agunyara. Mutumia hĩndĩ ĩyo ma ena wendo wa muthuri ũrĩa ũtahana. Ta he mutumia wa njĩra mathia toro athiĩ kũigĩrĩra muthuri kũgũrũ agagũthwo na ndira. Beni. Tiga gũthumbũra. Aba ũngithi mwana we. Ndĩrakwĩra ũngithia mwana. Usinisumbue ndĩna toro rũciũ nĩ ndĩraroka. Nĩ ndĩraroka tene. Nyondo ciake gũire. Mutumia ũcio akaigua rĩtwo nĩ hinya mũno. No reke muthuri ũcio akinyie mĩaka 45 na 50 hau ambie gũthira hinya wa mwĩrĩ. Acokaga mũciĩ. Nake hĩndĩ ĩyo mutumia ciana nĩ arerire. Ciana nĩ inenehire. Muthuri ũyũ nginya parents day ndathiaga. Nĩ ũrĩa busy. Mutumia umenye muthuri ũyũ we nĩwe ndĩrarĩrio mũthĩ ũyũ. Ũcokaga hĩndĩ ĩrĩa mutumia araima mbuĩ. Na mutumia akiuma mbuĩ nĩguo ahotaga gũcaria indo na gwaka mĩciĩ na kũgũra mĩgũnda. Tondũ rĩu nĩ arĩkirie ũhoro wa ciana. No nawe muthuri ũkiumia mbuĩ-rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrenda mutumia waku gũkĩra kĩ. Ũkĩmwĩra ndakwĩra wĩikare gũkũ. Nake mutumia akoiga atĩrĩrĩ, ndũraga njikaraga na nduonekaga ka ũronekire. Na hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo na hinya, ndũkoragwo na hinya wa gwathana. No hinya wa mwĩrĩ ũrĩ oho. Wĩho no nĩ ndũngĩhota kũmũhũra thaa icio. Ona ndũkũmũhũra. Ona ũramũbatara mũno. Ĩni. Rĩu ũgakora mũciĩ ũcio andũ aya anini, mũrĩ anini, twaranai tu. Okorwo nĩ mwaciara ciana, mũtue atĩrĩrĩ nĩ ta njamba na kike makĩrera tũcui. Twana mũrere mwĩ hamwe ũguo. Mũtwarane. Tondũ mutumia ũcio tamaka arĩkia kũgĩa ciana no agacokia shape. Kwanja angĩkorwo nĩ mutumia ũrethera. Egwĩthamba acoke o wega. Na ndegũkorwo wendo nĩ ũgũkorwo pungũkĩte. Tondũ rĩrĩa akũbataraga ndwarĩ arĩ absent. Rĩu ũroka kwanjia kũrĩmĩra ũroka by force. Tondũ wamũtigire hau nĩgetha rĩrĩa ũgakĩnoga kũrũra-rĩ. Ũgacoka ho. Ũgacoka. Nake ũgakora nĩ absent. Nĩkĩo ũraigua athuri makĩnegena atĩ nyina wa ciana ciathiĩ rũraya ireta nyina igatiga ithe. Nĩguo cireka. No nĩ cirehia. No nĩwamenya rĩngĩ itionaga ithe. Ithe maramuona mũkũrũ. Muthuri ndwĩbange na ciana. Ona anake hanini ndĩkĩmeraga. Ĩni kana waciara-rĩ gaciarwo-rĩ. Ona rĩngĩ ũtarĩ na nginya chati igĩrĩra kana ona kenjaga kaima gũthambio. Mũbondi. Yes. Gĩa ndũgũ na mwana waku. Ũgĩe ndũgũ piũ na mwana ũcio aneneha ndakariganĩrwo nĩwe. Mwana aroraga ũrĩa mwendete tondũ mwana nĩendete kwendwo mũno. Aroraga ũrĩa mwendete, aroraga ũrĩa mũcugurĩkagĩra hii shati ulinunuliwa na nani na mama. Hii kiatu ulinunuliwa na nani na mama. Baba gũra kĩratũ. Na rĩngĩ nĩwoneanire mbia. No mwana ũkahumbwo kuga ni mama. Nĩma. Rĩu nĩ wega gũtuĩka responsible. Ona okorwo wĩna mawĩra caragia mahinda ma ciana. Ona kũgĩa ndũgũ na ciana akĩrĩ wega mũno. Nginya gatumia kau gaku. Kau no kũwendire hĩndĩ ĩrĩa akanyanga ũguo ge size 8. Akĩrĩ oko. Noko. Gatumia kau noko. Akorwo biacara nĩ yathũka. Tiga gũkua ngoro. Ona okorwo kwambĩrĩria rĩngĩ harĩa wambĩrĩirie coko ho. No ũkwambata rĩngĩ. Daudi augire thũ yakwa. Tiga gũthekerera wona ngwĩte. Tondũ no ndĩũkĩra. Tiga kũmaka ona andũ magũthekerera. Nĩ ũgũkĩra rĩngĩ na ndũgakue ngoro. Kana wabutirwo hĩndĩ ya corona. Ndũgecirie no mũhaka tũtinde ũgĩetha wĩra. Caria ũndũ wa gwĩka na no ũgũkĩra rĩngĩ. Ti Daudi augire wagwa ndũgaikare hau. Ũkire wĩhure rũkũngũ ũthiĩ. Atĩ ona kũngĩgĩa ng'aragu. Ngai no ekuria mbura. Ngai no ekuria mbura. Ũratũraga na thara, ng'ombe nĩ ĩrakuire. Ũrathiaga kũrĩithia nĩ irakuire. Warora akorwo nĩ tourism nyamũ iria cio andũ mokaga kuona nĩ ikuire.
Ngai no ekuria mbura rĩngĩ tondũ mahiũ mau nĩ make. Na we wĩ wake. Nĩ ũkũgetha. Yes. Na no ũgũthiĩ na mbere gũkama. Tondũ twahoya Ngai. Twamũrũmĩrĩra. Twamwĩtĩkĩra. Ngai nĩwe mwene mbura. Nĩ egũturĩria mbura ya kĩmera. Ona maandĩko maugaga arĩa marahanda na maithori maingĩ. Makagetha magĩkũngũyagia. Ũguo Ngai nĩ aramenya ndagĩka ya mũico. He kĩrĩa atũigĩire. Apostle atwĩra bata nĩ tumbũre na mana roho atĩ Jesũ nĩ mwana wa Ngai. Nawe ũtahonokete honoka rĩu wĩ mũnini. Kwa Ngai gũtirĩ mũndũ mũcerere. Na kwa Ngai gũtihũraga. Ĩtĩkĩra tũkumbũra na gũtirĩ hathara. Mũndũ ahonoka ũgakoraga andũ makiuga mami twanjĩrire ũgĩkona mũndũ wahonoka andũ mamakaga nĩ kuona mũndũ ũcio nĩ arohĩgire. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ kwenda Apostle agũtigĩre namba yake ya thimũ na arĩa mũrahũrĩra Apostle thimũ Ngai amũrathime. Andũ a diaspora andũ a gũkũ bũrũri wa Kenya arĩa mũrahũrĩra Apostle thimũ Ngai amũrathime. Arĩa mũrahũrĩra thimũ na mũkanyandĩkĩra atĩ Apostle acoke ona inyuĩ Ngai amũrathime. Apostle nĩ ngwenda ũririkania andũ a namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda hihi kũhũrĩra thimũ no akũhũrĩre. Na mũndũ hihi ũtangĩkorwo onete iria ingĩ akorwo ĩno nĩyo ekuona akore namba yaku. Ũguo namba yaku nĩ 07. Namba yakwa nĩ 0720 971 832 0720 971 832. Iyo ni namba ya Apostle. Apostle no mwite nginya gwaku muciĩ. Hihi no wende nĩ ugeretie kwarĩria ciana ikarema. Hihi kwĩ maũndũ utangĩhota kwarĩria ciana ciaku. Nĩ ndona tũgĩtũmwo kwa mama gwa tata tondũ rĩngĩ mami nĩ aremirwo nĩ kũnjarĩria. No ũkorwo hihi we no wende Apostle oke nĩgetha mũhoe nake. Tondũ ihoya rĩ hinya. Atĩ kwĩ mũthenya ũmwe Daudi mathire mbere ya Ngai makĩona Ngai through ihoya. Hũrĩra Apostle thimũ nĩwe woyaga na yake ona mothoni. Very true. Ona mothoni tondũ nĩ wega tũgũre atumia aitũ tondũ hau nĩho kĩrĩa foundation. Yes. Nĩyo ĩrambĩrwo ona kĩrathimo kiumaga hau. Arũme nĩ tũgũre atumia aitũ. Nĩ magũrwo. Ti mũtumia ningĩ hau kĩmũhũthagĩre na thirĩ weigĩrĩra hau. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tondũ yes, never give up. Nĩ tondũ wa ũguo mũrehanĩte na ithuĩ. Asanteni sana. Thank you.